ni ciuke na baito ya SMS ni 22488 na mundu na ya kawaru ta mundu gwitwo baba ekiadutu no amihuvire kuria kiurio na kana kuheana mawoni thini wa ndereti ira tukorwo twi nayo na mheshimiwa Alice Ng'ang'a. Mheshimiwa Mwagaru cine muno karibu sana. Ndegio kiroko kiega thu kwina heho muno kuria nja ndoka na manyunyu na ndagikora kwina roadblocks nyingi muno no ngaiga aikorwo nigetha gukorwo gwi peaceful magiraga kuria mundu ri maige tu ugitirire ucio niguo wira wao niguo mauko makiruta wira uria wi wao mauko makiruta wira uria wi wao na ndakena muno ni kunjita kiroko kiega kia umuthi tutere tange twarie uthii witu wa na mbere bururi witu wa Kenya kirima maundu maria mothe gukorwo kinjuria gukorwo data na ndirona ndero kugeithie muno ni Reverend ukwendete muno wa kuria gwitagwo kiganjo gwitagwo Naftali Naftali ri ni muthuri wendete muno gwika counseling young men and women aria maintajite na alcohol ni kwa ni andu amararwa na no nyui wa njohi kuria matura-ini na ndawa cia kurefia apart from kuhujia kanitha-ini Sunday ni makoragwo metitwo na mwitongi wa kwenda gucokaniriria ndamukira ngeithi icio cia Reverend Naftali. Asante sana. Eniwe mheshimiwa we wale mugani witu wa mbere twahingura Inoro TV kabisa ni uririkanaga muno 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 no na kio taranjira ndari kairitu kanini utagisejeti na no amenya niwe wajitire na no wajikana niwe wajitire no miaka ni turaguthire igana miaka kenda riu turorete kenda tiguo iragiri ni ndronire it was a good celebration ni wega muno na ni muthikagiririo waja hindi no mukimura magathi ndu igweto nginya Seattle nginya Vancouver Canada matwirораgira bururi mugima ira ndirari kuria thubukia na Inoro ni rionagwo na ikuru yothe ri no Inoro ni ronire mwarugama gutiri mundu taramenyekanaga uyu ni makauigaretwo ukarekeririo uyu ni ai we wakirika kwanza ngacokia ngatho kuri andu itu atho ici thika kwithayo ndirari ku muthenya wa iyo Tuesday ni ndiraheanaga bursary ya universities na colleges na marakiri andu ndiraheanire milioni 18 marari andu 3,800 no ni ndiraigite mwaka tugukari secondary school tuiganania ciari marihage 2,500 na ithu tukamarihira irio tukamarihira irio tondu no amenya thukuru cia day that is day school besire marutaga mostly cithiaga irio kwandika arimu aria metagwa BOM na rikuri thitima na kinaki ni wona arimu ni mahinyiririkaga ingimateithiriria mwena ucio ri o ni kuhota kuongerera sasa mbeca kiria mwena university na secondary ni ndiramenya he kaundu kega muno tukaiganania mbeca ciothe Kenya nigetha ciana ciothe wa kundu guothe wa Busia wa Taita Taveta wa Central othe tugakorwo tukimaiganania one day one time no to tutie turakinya hau ri ona bururi tukiari hara turaria ndui na mbeca ri hindi ya Ngai agatanahira no tugakinya koguo rajino mutaraga mwana bia cigana ke muthenya raji mathafu makwa kwa hindi marekwa mathafu makwa kwa ndiambiririe ndenda kwambiriria January ni jugite also ni undu wa muturire ni muturire wa town tigu wa gicagi ni korana tutingihota kurihia ringi kuria irio ciumaga nona kundu macagini ni ku irio ciumaga ko ni kugura muraguro hau no thika nona no nginya scores kirehwo nikio ndiramerie maikare thi nigetha tukorwo tukimenya mwana riri ya mbeca cigana nigetha akahota kuria raji na akahota kunywa kindu thainya naguo good take ngurie kiuria mheshimiwa kia kigemene na maundu maria maratanywo umuthi umuthi kuratanywo maandamano maretwo 88 na ni maandamano manjiririo na kuria mweri-ini wa 6 makoretwo magiuka ndakurora either we maito wa Gen Z kana we sister ya Gen Z maito wa Gen Z na we mutongoria muthure na gitio ukiri mutumia mutongoria correct urona maandamano maya atia kuma ngoro-ini yaku
kuma ngoro-inĩ yakwa na nĩ njĩraga andũ let us also own up hĩndĩ ĩrĩa ciana citũ cirarire because niĩ ndĩ nyina wa Gen Z ya tondu ukuona wakinyia mwana waku akinyia kĩbaũ wĩ ndũrĩ nyina wa Gen Z lakini tugakwa nĩ karakinyirie kĩbaũ so ndĩ nyina wa Gen Z na ingĩenda kuga atĩrĩrĩ rĩrĩa maririe niĩ hakwa ona bũrũri nĩ tũraiguire he maũndũ maingĩ mũno nginya nani ũrĩa ndĩratongoria kũrĩa Thika mũtongorerie ngũkorwo ngĩcenjia tondu ciana icio rĩrĩa ciaririe hena point mamekire na nĩ matũkĩririe nginya handũ ta wa mbere njarie ngĩaria ona finance bill yo yarĩ hori nĩ atũhingũrire maitho no ikorwo yarĩ njega no he kĩndũ kĩmwe twafĩrire communication and I keep on owning up niĩ ndiahotire gũthiĩ ward ciakwa ithano kwambĩrĩria kuma kũrĩa kĩanda kũmera atĩrĩrĩ nĩkĩ tũroka kwarĩrĩ nĩkĩ gĩtagwo finance bill na nĩkĩ kĩ finance bill nĩ nĩgetha nao manjũria atĩrĩrĩ ithuĩ tũrĩikaria ngũri baka na gatuanyagarĩ tũrateithĩkĩra ha na tũrateithĩka nakĩ so that conversation no nyende kuga reke tũkorwo tũkĩaranĩria na andũ aitũ mũno na ndĩrambĩrĩirie gwakwa na nĩ tũraria nao na ngamera rĩu nĩ ndĩmathikagĩrĩria onao makahe input nginya miradi-inĩ ĩrĩa tũrĩkorwo tũgĩka because most probably ũngĩona members of parliament makoragwo mũno makĩaria na Gen Z na Alpha tukorwo tukiariria twana tũrĩa twa primary na ya secondary na university so nĩo tukorwo tukidili nao mũno reke tukaiguaga input ciao nĩ marokire maratũkĩria maratwĩra haha tigekwo mũnyihie corruption maraiga twaranagĩrie maũndũ magekaga na mũtaratara and that was a conversation we needed to have at that particular time ona rĩrĩa yamokire mweri 25 of June na rĩu ũmũthĩ maraiga nĩ mweri 8 no njoke ndĩmere atĩrĩrĩ bũrũri witũ wa Kenya rĩ it is the only no bũrũri wa twĩna gũti harĩa mũndũ igaga wĩna kĩratũ no hote gũcenjia gwĩ kĩratũ kĩngĩ kana wĩna thuti no hote kuoya thuti ĩngĩ it is our mother it is our motherland nĩ bũrũri witũ na nĩ twendete nĩ kuonania maũndũ mothe no nyende hakwa rĩu ningĩ twakũria ngĩmera tũthiĩ na mbere na conversation tũthiĩ na mbere tũkĩaranagĩria tũthiĩ na mbere tũkĩiguanaga gũtirĩ maũndũ manarema andũ a Kenya nĩ tũmarehaga metha igũrũ na tũkamarĩrĩria na tũkaiguana ona na tũgacenjia maũndũ maingĩ mũno tondũ no ngĩrora maũndũ maingĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩcenjia no makanjĩra atĩrĩrĩ Mheshimiwa Wallace magathĩti-inĩ tũkĩmũramũra makanjĩra atĩ President William Ruto aigata cabinet agĩa na kanya ga gũthura andũ ageni kana andũ erũ ithenya-inĩ rĩu handũ eke ũguo acokia mwao then inyuĩ na inyuĩ kũrĩa bunge ona gathĩti ĩrauga inyuĩ mũhana mũhũri rubber stamp mũrokire mũmahĩtũkĩtie no ũmwe tu mũragwĩthiria mũtumia ũgwĩtwo Stella no mũramaigua kweria angĩkorwo nĩ tũramaigua nĩ ũndũ rĩrĩ atĩa na mũragĩkorwo ngĩgwĩrwo tũramaigua president nĩ ngire nĩ akũbunja cabinet na akĩbunja na angĩ maracokio na gwitũ reke nyambe na hau ndĩkiuga na gwitũ kũndũ gwĩtagwo North na Thika town tũraheo cabinet secretary wa Ngirigaca wĩtagwo Ndagĩtarĩ Karanja ũramũiguire atĩa we ũraiguire CV yake ikarĩte atĩa irarĩ CV njega na nĩ ekĩte research nyingĩ mũno na nĩ andĩkĩtwo institute nyingĩ mũno na nĩ mũndũ ũkoretwo andĩkĩtwo nĩ World Bank nĩ mũndũ nĩ ũndũ wa maũndũ ma research na Ngirigaca na nĩ mũndũ na akĩarĩrĩria maũndũ marĩa mothe angĩrehe mwena-inĩ wa Ngirigaca rĩ nĩ mũndũ ũramenyekana nĩ aramenya ũrĩa arathiĩ na ũngĩona Ngirigaca nĩyo twĩtaga basic aciari nĩ Ngirigaca angĩnyitĩrĩra wega na amĩtwarithie wega na mbere na kũringana na ũrĩa ndĩronire gĩthomo gĩake rĩ reke tuge nĩ gũkorwo agĩtũtwarithia wega reke njuke ũhoro wa aya angĩ wona mathũrimwo rĩ wona mabutwo rĩ kũrĩ arĩa maracokirio na ũngĩrora arĩa maracokirio rĩ reke ngwĩre onawe mũndũ wakwa wanjĩra atĩrĩrĩ twĩ haha nĩ ithuĩ twambĩrĩirie ino na ũkĩnjĩta ngĩtuĩka mũgeni wa mbere nĩ kuonania nawe wĩna institutional memory ũikarĩte haha nĩ kuonania rĩrĩa ũkoragwo ũikarĩte haha ona ũkĩaria andũ arĩa magũthikĩrĩria mararia rũthiomi rũrũ tũraria nĩ makoragwo makĩmenya ũkũmathomera ngathĩti kũringana na ũrĩa hiana na he ndeto makũheaga makaigua rĩu tigana rĩu nacio tũwe mũkwandĩki nĩ wakĩona chairman ena faith mũno nawe because you are an institution wĩna memory nene mũno ya institution ĩno ya gũkũ gwitũ rĩu so na wandũ aya mũnene arekĩrire rĩ aya ũronire acokia rĩ ingĩenda gũkwĩra maybe acio nĩ andũ arĩa onake arona
ni institutional memory yake na andu mangirutithania wira wega muno mundu maita maingi onake ni nda kwamba andu nyingi kurehe andu eru othe aria mutamenyanite no wamenya miaka iri ni rathirite itigaite miaka 3 aria mena memory na aria riu makuhota gutwarithia na kunyita yangi marokire moko ningo kwira gwa atiriri even in leadership to join both the young and the old who come with experience, the young maukana vibrancy ya maundu mangi mamwikira mothe wa matukania ri magoka makarehe maundu mega no ngito kunjure ndirecia niguo arekire ndagakirute nginya andu ake agoro hakuhi nake na nima ona twa mathuru mari akeriri gutiri urekuirwa ati he handu ena corruption kana he handu atarai na experience ungirora maracokirio aria uraroririo kona gutiri handu marekuirwo kana ki haya maracoka makanjira wa muico maroiga President Ruto must go. Sasa igira kuga atiriri miaka iri mithiru ri ni andu a Kenya marokirire maramuthura na njoke njuge Quran economy is not an easy job, especially riria arokire riria not only in Kenya, the entire world riria kurari na economic kuhinya na nginya mwena-ini wa economy njoke njuge atiri mwaka wa mbere ni mamuhe irari ringo foundation kurari to run a nation you must put system in place naguo mwaka wa keri tiguo system irakinyitire tutingihota kumenyana nikio mutuheaga duration ya 5 years nigetha ukorwo wikinyeire wega ndukanaige ati ndunaheo ka mweke ga kuruta wira tari wona ngirwa miradi yako ya thikari riu ni hindi ishikite ni hindi highway tondu mwaka wa bari rari gwikira systems in place foundation ya miako yakwa yothe ni hindi koretwe ikirika area yothe ndekirire 22 na 23 ni kuonania gikinya riu next year ri ni all systems go ukunyona guku guku gwaku gitangionania andu gitariria na ngimonia no tigutariria na ngimonania fiu tondu ruti hindi ya gutariria ni ngwika already ni njiki already no wikete good ndenda turikia na maya nigetha tuke ginya mucie mucimu wa Rais wa Boi wa Ng'ang'a okay riu thirikari ino iretwo atia tondu broad base President Ruto ageithia President Uhuru ageithia Raila Odinga na Raila ndarehire andu ake thirikari ni no ngeithi tu mageithanirie hindi yo deputy William Ruto augire thirikari yo ni mongrel riu ino igwetwo atia broad based augire Uhuru yari mongrel to ni ageithia Raila na Raila ndarehire andu riu ino andu atandatu marokire atandatu mawaziri ana na attorney general ni atano ti atandatu andu a Raila no ria romira na goko turukana retwo atia atiriri atiturukana riu ngimenya andu ake uramenya ati cio waturukana atiri na kire wa ODM akiri mundu wa Raila biu o said ndani ngenda kuga atiriri he handu he uria mundu ngoro yake ikoragwo ikienda no heri mu bururi unene ha gukira wendi wa mundu nema handu bururi unene ha gukira wendi wa mundu riu ingenda atiri he uria ngendire Kenya Kwanza tuko tugitwarira nturonire the miaka iri aria marari andu agwitu kirima na kurari na andu akuma mwena wa gwake yani kuri aimite but as the president he uria ngoro yake na kurigana na kenjugi atiriri riria tukoragwo tukihoya kura ri he andu aria makuaga nawe ni kurana ni makorona mwihoko munene muno nawe ni kurana nayo kingira wendaga guka na nginya kumira ni thengio ni undu wa wira uria mararutire na guku make sure no wakinya haria marendaga ukinye no na ucio ni wendi waku naguo wendi wa bururi ugakinya ugakora baru ya mega vitu vichenjaga ni gukinya haundu maundu mageka atia magacenjia ugekora atiriri uroraciragia tiguo na tu gukaimira Gen Z magakwira ithu turi othe twi tribeless twi fearless na kiki na leaderless na ugo kandu angimenda gukura ithu tutiwe ati kana njitagwo wa Mbui nyumite Kirima nie njui ndi riu niguo maraigire nie njui ndi muyuthi na uguo niguo ndirenda ona ke kurakinyire handu rukurakinya hau ati no nginya turehe mundu wothe on board mundu wothe wa thirikari wa bururi witu wa Kenya tondu watuika president ri wendu wakwa no wende nita ndathurwo kuria Thika riu nona njitagwo wa Mbui no nginya I wake up to reality that Thika in the 42 tribes of Kenya no the ni marenda representation yakwa na ni mamethika no nginya hote gukorwo gatiwe ukorora ugikuyu tu ndingihota gukorwo ngikoguo tondu andu aria makorwo maikire ungenda kuona
the face of Kenya jiguaga ucere Thika ona ngiheana basari aria korwo aria marariko no marathikiriria ndiramuragia Murembe Nation guoko haria wikarite makoya andu a North Eastern abdi aria meguko andu aria maimite Coast Province ndirakora othe maroyaga moko from different region ona ke president atirire ti kuria mundu atacayagira no nginya wambe wonanie tutia wewe tungikura ri twinithio national anthem na tukinithio patriotism ati mimi ni Mkenya daima na ugacoka ugakirwo uhoro wa kagwasi ni gokaga kagwasi ni na hau oguo tondu twa mucii kwina mwihoko mweshimiwa ni kuriagira bururi uyu dumeno nere thira ni kuria kia anake ni mariona wira tu president era merire tigai ni ndia muthondekera ICT hubs ward tigai mieke ya maira neroka tigai by then augire nyu mutwiraga maira maya marathi oja kwina mwihoko ati gwenda ukwira atiriri na ndarahenania njoke ngwira maundu maitu mega andu ituri aru andu agwitu aturari ugo turaria tutaingirite Kenya andu ituri andu itu he kindu kimwe mendaga kuheo environment ya kuruta biashara ciao na gwika maundu mao mangiheo njega ri taru nona nginya maundu maya marathi na mbere tugikaneka stocks ya andu aria momira muno wale wameumia sana aria waathiriwa sana ugakora ni ithu muno especially in terms region ciana citu iria ciraimirite na in terms ona biashara citu so mugiko witu kana mundu wa kirimari endaga kuheo environment njega ya kuhura biashara wakeri ni kuriagira rimwe koba guthukana muno nigetha ucoke kwagire wa gatatu ona ithuĩ riu tuthuritwo andu itu magatuthurima finally kuringana wira uria warutwo tungithi kuria matura-ini tuge ni tukuheana ICT hub tuheane tuthi kuria matura-ini tani ndienda guthondeka another technical college tuthi kuria twaje guthondeka mabarabara tuthi kuria tuhote kurora macukuru me maitho na ni monaga niguo ni kuonania atiriri o thirikari iria yothe gukari at the end of the day tugicoka 2027 kiria giothe tweranire twakorwo tutahingitie ti ati kana andu ni mokiria kuma kana ku ino no korwo nginya na andu akwanyu na gutiri undu mareka niki kiria mweranire kana ni murahingirie maundu maria mwereire andu anyu ni murahingirie maundu maria mweranire ona president agicoka gwitu ni akorio kana ni ahingirie maundu maria ayereire andu haya good reke tugukira ndeto ingi mucimi wa Alice Wambui wa Ng'ang'a kuma kuria Thika Township he ndeto na ici ndirugeire ndiraigua ikiario ati he mubunge wa Kiambu urathugunda mubango wa kuhagura deputy president Rigathi wa Gachagua na tondu we umete Kiambu ri njetikiria na gitiongoria kana niwe urahariria motion ya kuhagura deputy president Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua why arahagurwo niki you know reke ngwire kwina maundu maingi muno twagire gukorwo tukiariria twi bururi wa Kenya na especially reke njuge tondu nyumite na andu aria marathikiria muthenya wa muthi maimite kirima kwina maundu maingi muno twagire gukorwo tugika reke ngwire andu itu mihuko ndikarite wega economy ni mahinyiriirie mabarabara ni mathuku kahua na sai ni urenda kurorwo tai mundu atanginyita raini ira yothe aheirirwo ni ndaheirwo ndore Thika ndore uthii wa na mbere wa Thika ndore representation ya Thika kila mundu anyite raini yake deputy president icio wajira uraigua muhuhu ucita meheme icio ni meheme na ndigwiciria he mundu ona nguga atiriri andu othe akirima tutiriga tuiguane na twendane tai tutangi mean from bottom of our heart to mean kiundu kiu kiume ngoro-ini citu na no anyita na tutige kuhurana mbere ya kamera stage twi haha tondu wona taru ingi kugweta haha ndi kamera-ini no kana ngwete mundu ungi na kuria njari no mundu ni mundu na mundu no akuigua ruo tai tutangitiga kugweta na kamera-ini tucoke thutha wa hema tuthi tukaria tondu ndiria ukugweta mundu na ni muteti no agugucokeria ni ngienda kuga atiri tutige kugweta ukanau kana tutige kuga maundu na tutige kuganira ndirakura kwina wira mwingi muno wa gukorwo tukiruta gukira ndeto cia mehemehe no niguo no riri undu ucio wiho ndakura icio ni meheme ni ona disigwete kana no na andu mena na ndiga atiri kwina maundu maingi muno twagire gukorwo tugika twagire gukorwo tukimenya atiri ndagika ino nona nituratwikire broad based twende kumenya kana maundu ma gwitu ni turaririria we still tuna conversation ya sai tuna conversation ya kahua
Tuna conversation ya huria biashara tuna tondu wana twarega gukorwo ati nyingi twenje kwirwo ati he handu turaikara thi tukanjia ati kuhura ngao icio mehemehe na nindi gutuika part of ya mehemehe nindi ndira guthie na hinya ucio ndire na hinya wa mehemehe na cigeko cikiuma nako cikirehwo niki cigioka niki inde-ini tarire ndeto cia muthemba ucio ndingimenya niĩ na ndingienda kumenya muthenya uria oko he motion igoka ri yukaga inyandike motion of impeachment of so and so kana of this and this na turu dimionete tutika discuss maundu itonete nie kire ndaiga tu muthenya wa muthe na yuki kamiona yukite ndeke twambe twaririe maundu maria meha muthenya wa muthe twambe to discuss issues iria cina andu itu na tutige ku discuss no igura ndaiga tutige ku discuss Kamau tutige ku discuss kamero-ini aikorwo tutiaranirie na kuria nja tondu twimone tutiga ni gucokaniria kirima tutike minio na turaiga gucokaniria kirima thengiu macimwa no gutongoria kirima gicokanirire mundu wothe uthuritwo ni mutongoria mundu wothe uthuritwo ni mutongoria kire gatuma njuge uguo ni undu wa riri ndahota kuga ni Kamau na Kamau ni mararua na Harisi na Kamau ni mararua na ng'ani ngiuga mundu wothe twite mucemanio turi othe akirima tucokanire na twaranirie good nikita muonaga hamwe na deputy president Rigathi wa Gachagua murita atongoria akuma guku kirima-ini na muno inywe MPs abunge gutuona ku tugeriria eguthie kanitha riria eguthie handu harambe nona toria deputy Ruto kaga guku mugakorwo hau nyonaga abunge aingi na ni undu wa ma mwecime ti uradora tari ndari maheni so did abunge aingi mationekaga na deputy president agithie kuria agithie macera kanitha maundu-ini makiria ona development to us tairiku development to us the development to us the development had all the development mujumbe ndagikorwo atariho handu hothe hena development ajumbe makorwo mariho handu hothe ringi ungiuka na ningakorwo ndi na engagement handu hangi ndaiga atiriri mundu gwitwo na mundu ndathia kundu atetitwo tadu utangijitire haha ri fio ningiakorwo ndi haha ndungiukire so mundu wothe athia handu haria hothe etitwo oguo mahĩtia ni ati mutietagwo ndionete njititwo na gacoka ngaiga atiriri o turia ndaiga tuthi twaranirie nigetha tuiguane tutikambiririe haro uria ingikwirania atiriri wona andu marua ri matiriendana na nikio ndakura haha tutige kugwetanaga kimero-ini tutige kugwetanaga mo hindi ria president Ruto kagari hindi ria deputy ri niwe wetaga abunge agikuyu-ini guthiaga atiriri Kamau ni relationship ira wina na mundu kwiragwo atiriri wanyenda ngakwenda it is as simple as that ni wanyenda ngakwenda thiku ici kwanja haria muturire urakinyire itwa wa mwegata wa muru haria muturire ukinyite nduka force maundu wona wa force maundu ni uguka ni ukuigua ngoro yaku itari ngenu wanyenda ngakwenda tukendana na no gwitikie tondu wena experience ukoretwo bunge yo wanyenda tukendana nigetha tukahota kwaririria maundu tondu ndungithie handu uraigwo hinyiririkite ngoro no ungirora ri tondu ntaru ira ndari thufukia na ikuru mathiko ma professor na no gukiaria na andu kuu thiko cithikagiriria ground ndimithikiririe muno ni ground ni thikiririo ni urakora mugikuyu kwina mugikuyu wa Ruto ketwarie ma ndina mugikuyu wa Ruto ndina mugikuyu wa Uhuru na ndina mugikuyu wa Gachagua uyu ndu uriho andu amangicoka no ate matuike a mundu umwe tungiaranira na tutheranire ngoro tungiaraniria na tutheranire ngoro na twatheranira ngoro tuthi tukarutire andu itu wira tondu at the end of the day tutithio twikirire haha nio mokirire magituhe this opportunity so the only good thing tukihota tugika ta atongoria ni tuiguane turi othe ona wakorwo wi wao kana supportaga au kana supporta tondu gutire mundu o mundu wothe ne he mundu ria korwo agi support no reke tuiguane tutheranire ngoro no igwa ritora ndaiga tutheranire ngoro tumukanie ngoro tumukanie tuiturure nigetha tuhote gukorwo tukiaririria na tu andu matige mehemehe nicio cirathukia kwene
ugakora taru wona nderwo Kamau guthiite na athuri aitu to ne jone gukona athuri aitu na ni marathikiriria mari okuo athuri aitu wena ne jwe ni utongoragia kuria athuri mari andu separate tondu kuma tene no rikana ria Njenga Karume mari kuo ni kwari na athuri ta Munga kuria athuri aguku gwitu athuri akirima athuri na ni mahetwo itio Ukienda meke ate athuri acio ni macokaniririe tucokanire turi othe twari na mwari umwe na tumenyerere muno tareke ngwire mundu gwitwo Kamau twire Mheshimiwa Alice ni turethire thirikari ino na hinya munene muno na nie tani ndenda gukorwo ndi mwena wa thirikari niki ndenda gukorwo ndi mwena wa thirikari nigetha andu akwa thika mateithike mwe thirikari ni andu aku ni mateithikaga that is a fact na tu ona twikirima tukiingira thirikari turari thirikari ni ya Uhuru wa Kenyatta na turona thirikari ti njuru ona eno ingi turamihuragira kura nigetha tukorwo twi thiini wa thirikari nigetha tuthie na mbere guku gwitu kirima-ini thirikari ya William Ruto ni ndingenda handu tugukinya twirute thirikari-ini tondu twiruta thirikari ri ati gukorwo aria marari amwena ati aria marari mwana wa mungathaniro moke mari matunda hapana mimi nakaa ndani tareke ngori Mheshimiwa Alice kwiruta thirikari-ini ni tatia ni tatia mureka mukeruta kwiruta thirikari-ini kuga ni mwamitiga ni mwathie mutari ngate ni lakini akufukuzae akwambii toka sasa utire na kuonyesha kwa vitendo hakuna wewe nionyeshe yako yote lakini stoki tutirai mathirikari-ini turaikara hau I want to tell you nigetha barabara ya gwakwa mugugethondeko ndiraikara hau nigetha barabara ciakwa cia tauni ona we kongu kana we turaikara akirithi turamiethire wathie ku kive akoragia wathire ku tunakaa hapo ndani ya serikali. Hii ni serikali yetu kabisa na mkinyanyaswa nasikia mnasukumwa gutire kunyanyaswa ni kuregera hau unaonyeshwa madharau gutire mundu tuonetie madharau ona ithu no tuonanie madharau gutire tutiraima thirikari ni reke twambe tuiguane haha thirikari ya William Ruto tutiraima tunakaa huko ndani no ngerora ri na Deputy President yaririe na TV cito na session cito muthenya wa kimya ciothe cia Gikuyu inoro turiho ni haroneka ta moranitwo kidogo na president na niguteiga macokano to gutiko turathie haha ni marriage ni ta marriage husband and wife turaikara thiini gutire ko turathie tunaketi ndani ya hii serikali Muini arakinire arauga gwathuka kiura ruga asa kiura itikambe kuruga tutonete maendeleo turaikara thiini gutire ko turathie no nginya riri nginya ona munini witu wa bururi nigetha tuko tuikarite haha hari ni akumenya uria magwikana mundu ucio wake haya he mundu ajira Alice anaongea ukweli otoria Sabina erega kwaria hakuna kutoka na uhoro ucio ati wa kuhagurwa kwa Deputy President ti uhoro riho no ni ngugithuthuria makiria menya ndeto cicira kiumaga nako na siraima ko no thuthurie wega muno na reke ngwire tondu abunge othe Mheshimiwa hanini tu andu othe aria njaritie nao ona ta kuna ikuru turari maruga hatiri undu to ucio yes niguo na niwe waturutire haha ungitwira ici unjiraga ici ni ndeto ciama no tutikwenda mehe ona ni ndikwenda ati ndeto na tu no ithu tukaga haha tukaiga atiriri twacemania ni uru na andu angi nimekaga atia na macemanagia so thiku ici ona tutirenda kuonekana handu ta riu na Kiambu ni twendete gucemania maita maingi muno ri ati wona monekana mwe handu group mukiaria anga muraria gwika atia riu turaikara guku tukiaririria maendeleo taru ndirona o group zigithie o county zigithie maendeleo turaikara guku na gutire no ri ukwenda guthi no uguthia tuti negwa ngocia tukwamba gwikiria nigetha turuge itha wona twacokereria he undu Mheshimiwa Alice Wambui wa Ng'ang'a wateterithia muno maendeleo twacokereria tukora priority cia kirima ibati ukoro ciike maendeleo ma kirima niki kirima kingiko gigibatara mwene wegie maendeleo ukiririkana ati riu ni miaka iri na nigwenda majira kana mari undu monete wikitwo ni thirikari nene kwa miaka iri iyo ya thira goko kirima-ini hebara ndiku hebara nyambia twacokereria mwiroreri ndugathi hari hu studio tuna Mheshimiwa Alice Wambui wa Ng'ang'a kuma kuria Thika Township makunanagia atia Kiambu Mama Simba na nikio horeire uguo
Umuthi. Good, thank you muno. Ogethi na mbere kwirorera Inooro TV. Ni twacokereria na thini wa studio tuna mheshimiwa Alice Wambui wa Ng'ang'a wa guthurwo kuria Thika Township. Tutanoka ari kora priority cia kirima mheshimiwa. Njitikiria thome message cigana ona cio ka thimu-ini. Ta kuma kura Naivasha twina Wanyoike wa Nango ari MCA rajira good morning uria mheshimiwa Alice aroirie ati uhoro wa ODM kugitira wao ugwitwo Honorable Oparanya. By then tuonire ODM saves Oparanya. No hoka ni inyu agikoyo ri jigwa murianaga kubungeo mukuhurana ko ni gutira uhoro wa abecokia kiu by then aitu mara kihitukire na turamarwanirire uria kuri ona gutira ina kiria hau kaundu kau ka Oparanya kura tukarena ucuke andu a kunyitana na kuga mweheria tugoithianyu undu ucio rawonire atia he githomo gikuyu kingithoma eni no ndu ucio wa ODM eni nake gwire uria tungithoma na nikyo ndaiga atiriri ni tukwenda riu twarie mama gwakinya nui njata ya mundu eheanagwo ni Ngai niguo nui utongoria uheanagwo ni Ngai gwakinya youth aitu ara methutha witu metagwo Generation X aikoro Ngai ni amaitiririe magutari tukareka we let them be toka ithu generation nino itu eta acio meta millennium ithu ni ithu X wakinya ni ithu eri oko kahinda gaka ndimuitiririe magutari we ndukahure na okorwo ara me millennium Ngai ni amaitiririe magutari gutire kumahura because we must nurture tugoka tunachanite niki gia tumanjugi oguo tarora hindi ria ODM raigire ni kurehe andu ao mararehire andu seasoned ni makatima neguo andu seasoned andu well groomed kwanyu moro ya ndindeko niguo ndira asa tutino ya ndindeko tondu karanja ni andu athomo giko kirajeria kiwerwo ndindeko gwitu karanja ndagitari ti ndindeko nginya mwanake urathire mai first class honors Gen Z egutire Gen Z aingirire hau ni andu athomu reke tutuge ni athomu ndagira kuga atiri season ni kuga atiri mweno ungi mararehire andu season ni kuga andu maikarite groomed for a long time badi araigire chuma ya zamani badi araigire aigirie kure mwanake aguthite kibau ku kibau wega uninterrupted kibau nitanie guku so ngaiga atiriri twina problem imwe let me be very honest and this one I with all respect ndaiga nini ndirenda thuri moke marie nie maundu maria thomete njikarite thi what is aiding us kiria nie thomete ni ndirio kirio mutongoria in my own right wa mbere ri munene witu wa uria right now uria munene witu wa Kirimari no ndagika eno Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua correct deputy president na nima niekite wega because he is the deputy president of the Republic of Kenya na ni wega kwenda kirima but tatu atiriri in grooming because we are grooming one another and we are speaking the truth ona tungitura kirima tucokanagiriria kirima turika na tutira uha weta okuha we are not reaching out to the other regions ona kugikane ka atiri ndungituika president of the Republic of Kenya wina kirima githeri no tuho ugo ni tuonirio ni Uhuru wa Kenyatta na tukionio ni Kibaki no nginya utume ndugu na nduriri iria ingi na andu akuma gwitu kirima nanja so tungitura twaragia ndeto cia Kirimari na deputy president ni witu na ature aragia ndeto cia Kirimari andu aria angi the 41 like tuge the 40 tribes kana tuge 39 tondu tukirigema turi othe the 39 ona one matororete so no nginya ukoro ono gicokanagiria kirima still you are reaching out to the other nations so ndeto no ya gutura deputy president aikarite ha Kirimari niho haro iraimirere nene niki tondu hena mwanake ringi urenda megutha for the years to come na ndwagirwo kumuhingiria because I can tell you ani ndirenda kwaria ma gwire haro ino yothe yambiririe ri
haro eno yothe ya nyugunyugu ya kirima yambiririe ati kwina generational change niguo meitaga mekuo bunge kwina group yo millennials Academy gutone turakionio ni Gen Z kwina millennials na ni maunganite na ni matwaranaga matura-ini uhoro ucio ni warehirie urugari muno kirima ndirakwira the truth ni warehirie urugari muno kirima na guikorwo na ni uwi ona wikarite ha ni uwi uhoro ucio na turigire nigetha turute muigwa na mahira nyinge tutanarikia baro ya haro ya the youngster ke guhe example ni Adede na Kawanjiku na Betimaina na Wamumbi na neige mirinio neige neo ige muno akirima ni matwaranaga matura-ini ginya Pato John Paul akuria kiria Meru neige muno makianjiriria gugithiururuka gukiumira another gukiumira kaurugari uhoro ucio ri urathira riu nyingi kuroka niguo ndenda gukwira atiri why the deputy president need to bring everybody on board muthenya uria aramwaririe ri muthenya uria araririe na andu a mohoro mothe aramaragia kwari kiumia ri nyingi aroka na ngoro ya kugweta atongoria atumia na atongoria atumia ona waigua ni kwiyumiria tugakinya haha acio nae ni we nginya kuria nyumba mekagwo mahura magicokagio nako na mucie aikorwo aramagwetire na maritwa muthenya wa kiumia agwetire akigweta maito wa county wa Laikipia akigweta maito wa county ya Nyandarua negerekano heanaga akigweta na uru nao ta akigweta ningu ndenda gukwira I'm just trying to tell you heanaga example now na nini gukura ndaikura na ndaikura ndi mutongoria ririo kugweta mutongoria ungi no kamugweta ati ni maracemania ngani mareka ri umenya ni mutongoria na ni muthure na ni wa step on them tondu nake no ari ukiriria. What am I trying to say? Handu ha gwika uguo ri ta tutangicokaniriria mundu wothe wina kaundu gakuga twirane one on one nwanyita ni ndenda kwaria ma ta tutangicokaniriria woria kiuria ndakucokeria ndakwira atiriri agikoro ndwititwo ndungithia handu na no nyende deputy president acoke kiuria kiu nitite atongoria makarega guthii haya he mundu ajira ha ati atongoria no rikana koimburi akiuga ati na milioni 2 ciarutire wira ati atongoria na umatithia handu mataraheo mbeca toko hi Rigathi wa Gachagua deputy president ndamu facilitateaga atiriri ngurie mwashimiwa turambiririe wega muno turi othe no amenya from 2022 tani deputy president yokite thika maita maingi muno ni ndakimuonaga correct yeah that's what I'm trying to tell you na tu kaiburi to uragi ukiria raiga ni maheni ona raugukirwo na ginya ararugama kuria statement ara make statement raiga ni maheni ni ronire nake ndenda gukwira atiriri mundu ni eke kiundu kiria uramenya ati ono ngiyo ni ukuhota kurugamia kiundu kiu kiama ndakuria tiriri na niguo ngwenda kuga kama ni ngenda ku advice I advise myself and we advise one another na o mundu wothe uria kwiragwo mundu ndangeba o kawara kanini akiuga ni ngenda tiriri tikawara gutiri mbeca tone njukire hana wa he platform ri ndu heire just to talk to my people na kiundu kiu gia andu kwiragwo ni maraheo mbeca ti kiundu kiega muno it is not very really very good kwithagia mundu ikero makenguria atiriri nigetha tuka priority cia kirima President William Ruto akirehera irari thirikari-ini ri na akenerera broad based ndameta thirikari Nyandarua kuwe akimenyaga fiu ati kirima kia moire 47% ya kura ri ni amwitire muri tatongoria akirima kumura ni ararehera ira akimwira ati Gen Z ni marokire maraiga marenda maundu mothe andu othe mainvolve thirikari-ini agicoka gitwira atiriri tunyitane nawe hari ikarite gitine giake ni aronire ni wega arehe broad based tukona broad based leadership na ni atwirire cabinet iria gukorwo agicokia ni agukorwo I include everybody from every region thirikari-ini yake iria ino arafomire ni amuria ni aretie na deputy president nduthia kuria president ndu tocio angimwita mwire ndamwita kumwira 1 2 3 na soke aheana justification yake but this is my point
mutiamuririkana munini wake nĩ ũhoro wa Raila gũka thirikari-inĩ. Ingĩenda kuga atĩrĩrĩ, ũkano na kinyite hau ri rĩngĩ nĩ marĩtie nake, no no amenya nake deputy president onake agĩũka nĩ akoragwo na andũ arĩa mathurĩtwo nao, na nĩ ithuĩ twathurĩtwo na deputy president. Nĩ kũrĩa no ere deputy president, nake deputy president amwĩre thiĩ ũkere andũ arĩa no amenya kĩrĩma nĩ gĩkoragwo na andũ representation nene, thiĩ ũkarie nao. No nĩ ũrĩa ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, na niĩ ndiraiga kĩagũrũ, kwĩnyihia is a virtue, yani nĩ kũheanagwo nĩ Ngai. Kwĩnyihia na mũndũ enyihia, kwĩnyihia is not a sign of weakness. Tareke nguhe example. Why William Ruto was able to reach where he is, ona thirikari wengi na twanona twaiga turaria ndio ndirariria andũ maramenya marario gũkũ Kenya, ona rĩa gwatumanire arugamire kidete na gĩkara na president, tondũ nĩ amenyire that is the president, I am the deputy president. Maikarire nake hau gũtirĩ kũndũ athire. Niĩ ngĩenda kwĩra my deputy president, reke tuheo indo citũ, na kũheo indo citũ nĩ kũnyitĩrĩra mũnene wa bũrũri to mathurĩrwo hamwe nake nigetha ahote kũnyitĩrĩra a deputy president of the Republic of Kenya. My advice nĩ reke tuikare twendanĩte, the thirikari ũrĩa tũraikarire tuikare twendanĩte, tondũ rĩrĩ nĩ ũngĩtua kũnjũria rĩ tũrekorire haha atĩa, ũngĩona andũ angĩ makĩrehwo rĩ he kaũndũ karathire na mbere kana nĩ itoĩ. He kaũndũ nĩ karaini itoĩ. Niĩ ngiuga atĩrĩ, na tondũ gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ ndaiga waiga 247 ithuĩ tũraigire tũgũikara gũkũ, ingĩenda kwĩra deputy president, please, because the thirikari ĩno nĩ ithuĩ twethire, onake included, all of us twĩho, reke twambe twoe indo citũ iria ciĩho. It is not wrong even to humble yourself. It is gũtirĩ ti ũndũ mũru, tondũ the commander in chief akoragwo ũmwe, ũyũ ũngĩ akoragwo wa gũteithĩrĩria. O ta ũrĩa Uhuru Kenyatta was the commander in chief, William Ruto was helping. Nake William Ruto is the president, deputy president no akumuteithĩrĩria. Let it be so. Let it be so. Let it be so. Yeah. Let it be so. Really. Yeah. Don't outshine your boss. Kanandega uru. Don't outshine your boss. Kwira watiriri. Higo sio dereke your boss to be carrying the day because he's your boss. Ona ugithie organization nini kwira when your boss, I am not saying that you cannot correct him. Don't outshine him. Ona ngeko ne dideko. Adigũcia mũndũ no athurwo nĩ bũrũri wa Kenya dideko. Yeah. That is my humble advice. Okay. Yeah. Thegio. Mataro macio nĩ mega. Sam Karati na Nyeri anjira ngogeithie. Anjira ucio nĩ mwecimu wa Alice. Ati araria wega ahoreire atekwĩgũmĩra matiko ũyũ ũguo. Niki. Jenzi maraigire tuikare tũrĩ andũ. We ũngira microphone uthi ngari-inĩ, ũrĩa mũthia ngari-inĩ. Ũrĩa ũrumagia. Na woka studio nĩguo horeri. Tũgĩkua na mitandao-inĩ ũkĩrumia andũ. Atĩ asa ndaiga atĩrĩrĩ. Ingĩenda atĩ tondũ ndĩrenda tuikare thirikari na no nyende thirikari itũ ĩthiĩ wega na ĩthiĩ na mbere rĩ. Nĩguo. Ningĩenda atĩrĩrĩ, rĩmwe kwĩragwo atĩrĩrĩ, mũndũ mwega nĩ ũrĩa waragia ma na ũkarũgama na ũkaria na ũma. Na njoke ngũcokeria atĩrĩrĩ, o ũrĩa tũraiga tũkĩ-include andũ othe, na nĩndaiguire deputy president akiuga nginya tũkue nginya former president, everybody will bring them on board. Cokereria na ũtige kũikata na nja. Andũ aya aku othe nĩ akĩrĩma. Tuikare thirikari-inĩ ũrĩa tũraikarĩte tũhote kũrutĩra andũ a Kenya wĩra. Mathĩna ndakũra, mathĩna nĩ maingĩ mũno, mathĩna maendeleo marĩa mothe tweranĩire nĩ maingĩ mũno, tweranĩire tareke ngwĩre tarĩu macani mũndũ wakwa rĩ, macani marathũkĩra kũndũ gwĩtagwo Mombasa. Me makũmbĩ-inĩ kũu. Me makũmbĩ-inĩ kũu. Kahũa nĩ wakau atiri onokorwo nĩ tũragekĩrire mbeca na kũrĩha mathirĩ rĩ, tũtirĩ tũrakinya hau. Barabara cia mau no ngaciri tũkĩrĩ tũrathiĩ ĩtinũgamu, ĩti mbeca tũretha. He maũndũ maingĩ mũno twereire andũ itũ, na ndĩrenda gũkwĩra atĩ wona twarĩkia kwaria siasa rĩ, mũndũ agacoka akũrie, did you deliver on the pledges that you said? Tureke tu deliver tũrĩ othe ũrĩa tuothe twaigire. Ũmwe wa maũndũ marĩa mwareire andũ mwecimiwa nĩ mbeca mũhuko. Ĩni. Ira ndarĩ thubukia kwaria ma. Yeah.
kundu kunu kwina mbura kwina irio migunda cie sawa no warora andu no nigukiaria nao muhuko nduri kindu matie mbeca muhuko no irio cio nurana mugunda kwa irio ndire uria ciuria nyingi muno priority citu ikoragwo ciriku tandu akirima andu tacio mangikirwa ati okay wego waku mutikirimaga ni tauni no kona uyu urimaga ri agiteithio atia ni leadership ni nyu atongoria ni nyu ateteria ni nyu arugamiriri yake agatigwo na irio cia kuria na icingi akendia nigetha one mbeca cia gwika maundu mangĩ tondu athomithie ciana eke biacara itiguo neke maundu mangĩ na nikio ndigatiriri na ndirahoya no njugaga wira witu na kindu kinene muno ni kuneana hope ingenda kwira andu itu ona hindi ria twa CV ya Karanja ya heanirwo ya ndagitari ri nitwendire ndendire kumuthikiriria muno riu ona personal itu kiaria ma ndahoya Ngai muno maundu mari araririe no ri arari uhoro wa Girigaca to ni agikarite guku gwitu muno aroka tondu umenye Girigaca ria na ndiramenya we wako gwitagwo Nyandarua na ni wamenya ni arimi na ni arimi fiu na ni matuheaga irio riu niguo ndigatiriri maundu maitu mothe maroro nona twina maundu maingi muno magwika ti uhoro wa gwika siasa ati tugokaga tugakorwo na thaa nyingi muno turaririria nganu nu urenda gwikwo atia na nu urenda na hindi iyo tutiambite kwaria uhoro wa karati na waru ya kuria Nyandarua tutihotete kwaria uhoro wa macani macio mandu itu maratuire macani maihurite kura makumbi tutihotete kwaria uhoro wa kahua na iria tugacoka tukambiriria maundu mangi ona andu itu matigatona ndagika ino no tuheo hype no riria tugacoka fiu Wanjiku akinya ni hindi ya gutua matua reke Wanjiku agatua matua to ni turamwaririe na igwa tukimwaririe na nikio ndaigatiriri let us humble ourselves when we humble ourselves we will be able gukinyira andu itu na kwaraniria nao tukaiguana nigetha tuhote kuoya kiria twerire andu itu he kaundu kangi ngwendaga kwira atungatiri to ni ngweteire mundu witagwo Reverend Naftali na ndona ndandikirwo ni mutungatiri ungi witagwo Bishop Bogwa kagwete wa kura Thika he task force ya thondekirwo ni munene irahendagwo ni Mutawa Musimi irari ni waririkana hindi ya Shakahora na ndona ni maracokirie report yao horo wa uria kanitha ikureguritio ingenda kumera atirire mekuria macinani na nie hakwa ru ucio ni murugamo wakwa to tutire turathie bunge-ini report iyo ingenda nirakikinyire munene no ingenda nie hakwa na ni njui ni go spread that gospel even back iyo ni report iratwarirwo yo ecokerio mwananchi especially atungatiri othe a kanitha ciothe mwami wonge mushasha vilivyo matikaigwe mahinyirikite because at the end of the day nio makorwo marugamirire makanitha na nio makumenya kana regulation icio ni ciao kana ni impost ugo thaici meterere tondu na watho bado mani mendekithia mana nigo ndaigatiriri matikama kana ngoro ciao citikaigwe cinyinyirikite mani mendekithia ni maricoka kuri o ringi makahote kurifarifa mamarifarife maria megari manyite ona no mariuka kuri muingi ni tigo ndiakiuga muingi tio riu makiri na muingi ti guthi kanitha-ini na ti gugithie mosque-ini na ti gugithie baraca-ini uraigua mena guoya wa niki maretigira niki atungatiri Reverend Naftali kai mundu aretigira niki kai no gwikiro maundu wi ona waigwa riu nyingi handu haguka dio tondikionete matiri maratukinyira no ngigwa makinjira atiriri to ko ni mathiite ringi handu ha magikorwo makiandiko na ringi makiheana views ciao makiona ta cia tupiurwo bari na tondu no o sande gutire mundu tathia kiumia kanitha na uguo that is how tukurite na Ngai mbere thiini wa maundu me mothe mundu wakwa ndironire na haria nginyete riu na miaka ria nginyete maundu mothe ni Ngai maundu ni ma Ngai riu ri kirima giki ri wajira horo wa barabara cia mau kahua macani na no wajira horo wa waru cia kwanyu na karati na kundu ta gwitu ri to ni kwa biacara ri ahuria biacara kana ni maheto environment ira makuigwa ijega ni kwega kwanyu mena environment njega ni kuriagira mweshimiwa ni ndirona ni gukwagira tora ndaiga na umenye njikarite haha ndi mundu thurito na no nginya he andu agwakwa na andu othe akirima marathikiriria kindu gitagwo hope ndirahoya Ngai andu ari othe maraingirire na othe tugukorwo tukinyitana muke marutire andu wira na marutire bururi witu wa Kenya wira na tutigane na uhoro wa ungumania na nie nguga ndi haha tire andu amari nyitagwo na ungumania
ito no wajira gutetera andu agwitu reke twiarie ona ri othe mathi kuheo wira tondu ni njui ni mathi kwihitithio makabine secretary mundu anyitwo na no wanyitwo na ungumania tiga kuga umite kuna na guthondeka micemanio ingi na kuria ati ya kwenda kuonania niwe wahinyiririo na hindi yo no uranyitirwo na corruption reke tuge mundu wothe kunyitwo na corruption ona akorwo ni wakwanyu na ni anyitwo na corruption reke tukamugagiria na twitikire kumuga no ndinyu atongoria no nywe tuonaga mwanyite kana muhuthiraga tribal card card mugucagia card icio reke jenzi raigire gutire kurutaga wira no igwiraga o generation yo ka gucenjia ndu gutire maundu wakuga ati umite kuna okoro ni beba msalaba beba mzigo yako haya ndirerwo atia ndirerwo Kamau ira atongoria agikuyu matige makoro na marakara inema muri inyuothe kuma MCA MP ginya deputy president marakara mutigane na marakara tugwithagwithie marakara twitane twaranirie na tumenye ginya ura tugwikara na twarikie kwendana tumenye ura tugwikara na ndurire iria ingi na kaundu cio no kewega kugikona Kikuyu convention atongoria agikuyu athuri atungatiri macemanie andu matheranire ngoro ona ndona councillor Baru wa kuma kuria Murang'a agisupport horo ucio wa kwaraniria mutigota muri aikai no nginya hako na sareke kume na andu nanja nigetha wona twacemania na mundu tutaraiguana nake na ni ndimuhete gitio ri wona ndakora kraji hete gitio ndakora muthuri wa kuria gwitu hete gitio na mkuitu tikuga ati no nginya akorwo imite Kiambu athuri itu ni tumoe ara mahetu itio guku gwitu twikare twaraniria ndiramana twaraga kwaraniria ni ithu tukurus ndenda gukura atiriri andu ituri no mumire ndu no ndikire no twikarite nae haha andu itu ni he kaundu kamwe thomete kao ni mamuthikagiriria muno na ona ingikorwo ndini na njuke haha nyume uhoro njae uhoro no mari ari maigani ndaima njae uhoro ona atongoria acio angi mangima njae uhoro no marigwa ni maima njae uhoro ona deputy president na imete kwitu agima njae uhoro no ariro ni ma njae uhoro na nikio ndaiga ati guki andu angi andu macokaniririo kana twaranirie tondu wona twaraga kwaraniria nie ugweta handu nie ndirio muteti no ndithi gugucokeria haya by the way kanera tuka city Hoje tikiti. Dekagire de atuka city. Ndagete kanya nawe. Ni tetu tutigetarire tuke city. Ndore party ni amifango ya gutua Thika city. Tietiro no igituika no ngene. Igituika no ngene because ndeke ngwire ni turaigire tutige gutuika selfish kindu giothe giguka guteithia mundu wa gwitu. Kindu giothe kiroka guteithia mundu wa gwitu ni ndi wa haria mundu wa gwitu arateithika wa kuma kuria Tharaka tukaingira Meru tukaingira Embu tugoka Kirinyaga guothe ni ngenda handu hothe mundu witu arainuka mukeno. That is the conversation we need to have ya ndothe na tutiga maundu reke gikwire twire mucimo tuona korwo turi guku na tukiona hindi twatigitwo turika na twatigo turika ni twahinyirirekire muno kiundu kiu gia utigo turika giukire twokire kuninirwo ni Mwai wa Kibaki na tugiuka turaninirwo ni Uhuru na riu twi haha andu ara murathikiriria ithu tiraima thirikari turaikara thirikari nino ni ithu turethire uri urenda guthi no guthia tutige thirikari-ini inyo gutire kondo murathie guthie ko turathie Mheshimiwa Rais Ng'ang'a ni ndirongoria when you support gohoro wa one man one vote one shilling ni ndurite haha ngaiga atiriri what is the modality tumenye eno ni ndokire haha kama una ni ndidakiuga na tukeraga andu itu ma tukiga one man one vote one shillings ikoragwo ifivite Kiambu ikoragwo ikifeva Nyeri na Kirinyaga ndikoragwo ikifeva Tharaka Nithi eviva kuria kwina majority of people then one man one vote one shillings ya mekaga sense hediria ithu agikuo twari ingi riu tutire aingi uria rorere ni rwanyihire tukite tunyihite muno tukite tunyihite muno tukite na tukiaria horo wa one man one vote one shilling tukaririkanaga twina gikuo gitu gikaraga Laikipia twina gikuo kwina gikuo gitu gikaraga Lamu tukiaria one man one vote one shillings ona kwa usigo gitwarwo ata no we sikuwa kuthondeka tari one man one vote it's not one Kikuyu one vote one shilling it is one man ni andu hothe hena mundu niguo ndiraiga koguo na njoroge tiro kadero ma uasingishu no mari ona kindu
bogua marira muno mari ona ki ngogathi kungiganio ri na this is the conversation ingenda tukorwo nayo ri ingenda tumenye tareke ngwire ni uria njugaga I believe na population followed by development na njira riko tigeno ya no gukorwo tariu okorwo ni Thika tukigairwo barabara ri tukarora how big is Thika, how much money sirathie Thika cia barabara, how much money cia mai sirathie Thika, how much ndikiriria development to be followed by population kana population to be followed by development. Tariu ungiona gwakwa ri ko ni kugayo kuraga yo muthiri cingumata constituency ithatu nima na kundu gwitagwo Ruiru kungumata constituency ithatu ndikiheo maendeleo maigana aguo akone milioni cimone yago 150 ri ukaheo maita na ithatu correct ni hau ni honde na nikio njuga tukorwo na conversation twarie mbere ya Ngai tonene ha tungiteithika ni ngienda uguo andu akuongerera kiria no ndikiragwo constituency ni yukaga na maundu mageta kuoyanwo gwa borithi tiga riu no na riu goraiga that is what I'm saying the population to be followed by the population to be followed by development not only in terms of farafara not in terms of onayo farafara iho basares siho na ndu ciothe siho but also including ona kwandiko kwa public service commission makiandikana ri rutogo waiga jeshi ri borithi sikioyo ri ugathi no na tari gukorwo ni ndaheo maita matatu guo ni kuonania aikorwo kwiritwo o constituency kuheo borithi. I'm just giving an example ukona borithi 50 at least kaimana 150 okahuriro na ithatu aya sasa ni kahuriro na ithatu no agire kunyita na nikijuga ati why don't we sit down and we have this conversation to goraiga atiriri and is truly having this conversation ndikege atumajuge uguo na tutige guka kurira kuri andu we do it very wrongly taru jikarite haha na nini muthure ngoka kurira haha handu hauka gukura solution ina ndirokire nayo tai tutangenyitana turi othe tondu ni ndoka ndakura na wathurite Thika gucaririe solution iri nyingi ni ndoka gukuriria ri I'm not offering any solution tai tutangikara turi atongoria na tutikae kuga one man one vote 1 shillings kana develop a population followed by development. That is a conversation twagirwo uko tugikarira thi turi atongoria tugicoka kuri inyu turoka kumuhe solution. Okay, no neke daigo ku no ruona ndoka kuga ati angane but right now tareke ngwire turarora thirikari ya 2027 tukiariria andu itu niki na andu anio marokirie 2022 maratuhe an opportunity maratuhe platform ya uko tukimatongoria miaka 5 tukiofaga solution tucoke nyingine twacoka kuri okurira ano andu ni maraona turi tutiramakua wega tutiramatwarithia wega aya reke tumatwarithia wega twambe tumahe kabreaki kanini twacokereria nyandikira hau mwashimiwa ciuria ithatu cia kuma gwaku mai ma magogoni magogoni water nyandikira hau nyandikira siwa ya Kisii Kisii estate ono mundu retwa Mwaura na easily said than done with the Kikuyu unity. Munduroga easily said than done. Kikuyu unity. Mwerole lido wa dihare hu studio tuna mwashimiwa Alex waboi wanganga tucokereria na ciuria ithatu tu nigetha ndekererie mwashimiwa ugikinya Thika ugatene road block ile ciku sawa ndugathihare hu mwerole. Good, netwacoka nigetha tutirihe rucini rwega rucini ruru rwa mweri 8 mweri wa kanana na githori ndegwa gugitwo 88 studio twina mwashimiwa Alice Waboi Wanganga wa guthurwo ni andu a Thika Township kuria county ya Kiambu. Mweci tutanathie bureki ni ndakura horo wa mai ma magogoni metawo Ndumango no mere okaundu na siwa ya Githii Kisii estate ona gutuka mecira makwa maranjira uyu tari wira wa governor no ndugikiaga ndungiki uria tu ingihota kugatiri uhoro wa siwa ya Githii ndikuhota ndiramemenya wega tondu ndingiuga pipeline ni no ni tugwika mucemania tondu no gwakwa no mai ma magogoni metagwo ma Ndumango macavaga kundu gwitagwo Ndura magogoni na Nguriba na mai macio nini ndamambitie rira ndari mujumbe wona da step aside magikuama no ni turathire kuona PS witagwo Kimani
ta mieri iri mithiru na ni arama promise ni agukorwa akimacokia ni kuonania ni marekirirwo budget ino ya 2024 2025. Okay. O how ndukireke njuge to itaimite ku maguguni gwata maendeleo maku ma thika riu kwina thoko turaheirwo ku ni gukorwo giakwo nayo na ni gukorwo gicera isaiteri iraihu ni gukorwo thoko ya maguguni ni gukorwo gicera na kukianda ward ya maguguni ndiriga gucera ndirari Kameno na ni ndirari township na ndirari hospital kundu kuraitiriga gucera riu ni kundu gwitao magugu gatuanyaga na maguguni no ni gukorwo ngithie kahinda gatari karaihu no tuge ni thiku igiri riu ri thoko ici ri oraheirwo no ni kundu gwitagwo National Housing ni mundu gwitagwo Hinga Charles Hinga ni ndamuona thoko ti cia governor wona twarikia gwaka ni igatuika cia governor igiakwa ni ciaku because I'm the one with the money. Atire ciringi ya governor goka ona imwe na watuika serious ona ya ngoigwa ni hindi ma turarora slab ya mbere warikia gwaka ngamenekera governor oya riu oya no ndakoke ugiaka ndeke andu marenda maendeleo wona ndarikia ri ngamutigira thoko okay ageka nayo uria kwenda tondu thoko ciranagwo ni county government no riu guka guko national government ri goka ngahoera thoko besa na ndirahoire ya maguguni na ni rikitie nginya gwikwo procurement riu no awarding twetereire marikia kwa andu to contractor tukakiharuka nake twarikia gwaka ri tukanengera governor na MC yake makarani thoko neguo haya he undu ngiguthia kuga sorry itana na rugu gacoka ngaigatiriri ni ndiraheirwo kindu gitagwo TVET thika tukorwo na thika technical na ikoragwo na ciana 18,000 ona maringi ndirona asa ni national no amenya thika technical ni atene muno ikorwo hiana na Nairobi University ni kurana ndirahoya ireto Kiganjo Makongeni Technical Institute iria onayo ina procurement stage igukorwo kundu gwitagwo haria hetagwo Umoja na that one will be an achievement for me nene muno yo ni rigase imwe na ni ndiramitira muno na ni ndiraheirwo kindu gitagwo inspection center the biggest in Africa no igwa tine ndiraheirwo riu ni hindi ndirahura slab ya thi no anyito horo ucio ona we ngari yaku correct ria nene thini wa no nere rakorwo industrial area yo akiritowe iria gukathika ni nene tie guka na hindi turakoroga ukuga horo wa ngari gutwara riu muri ukaga kuria muri uka kurorero maundu muri umaga mero fan wide ni ugukorwo inene gukira industrial area na gukira actually it is funded on World Bank okay funded on World Bank ndirathi na mbere wega muno ndirariho ni ndirahetukire ndirakora wira ucio ndiriga maundu maria manene no hena maundu maria manene ma thirikari maria heanite na affordable housing ya kundu gwitagwo kuria thika affordable housing ni ithatu na ni cithiete muno si at a very good stage na andu agwitu ndiramerire nyumba icio ni tugakorwa mbere gucioya citoetwo ni andu akundu kungi so long as I'm their representative mokoro magakorwo na mbeca ni ndamerire maingire kundu gwitagwo boma yetu nigetha magakorwo mbere ku gutikana kiumia andu na nja mauka kugura na andu athika ni mangirahotire gukorwo makienda nyumba icio arake na ngona kau ni kaundu kega ka uthii wa na mbere na juge ni tugitokwaria maundu ma kuma national government na tufarafara no ndirathi kiheo twarami na ndiheo rami nyingi na no ndikanagira heagwo kilomita 3 no igwa kwa ni town cigakorwo cicenjetie handu hanene muno ona no ndiraho icio ona turari haha hindi utarari ku twina mundu gwitwo githiji na ni aroka na ni kurahurirwo thimu ndamwira aranjira no mheshimiwa andu maroka haha makaiga o hindi o ikarite hau nginya agitumirwo mbica kuria ndirekira rami agitumirwo akihurirwo na akiuga ni maniona ona wona ndaiga ni ndireka ndire ndirona ni reke njuge hakwa ni thika ni njikirite rami ndire ndirona ya governor na riria ri ukona no ndire me appreciate roigura ndiraiga riria ri ukona no ndire ni ndirenda haria hothe andu itu marateithikira taru ndina tufarafara twa kuingira ndagika no tukiaria ndina twa kuingira riu tutu twa kuhingura
matura mara manene twa mara mutura turathi na mbere right now as we speak ndina barabara ithathatu. I hope ya muguga i hau tondu mundu urajira muguga gutire bara ira mweshimiwa asa area ya muguga iyo itagwo muguga Githima Kisii. Icio ni barabara iria nene iria turethera mbeca tugetha cia mau Namenya barabara iria ciambitio nene iria ciambite ino ndiastoete muno ni hindi irambire kurugama ni kwaga mbeca no tuthiangite tone turorete muno iyo no irathi icio riu ni iria nene riu ndeiga riri ni koragwo na tutu twa mita tutujuka njikirite tunini iyo ni iria meini iyo ya muguga. Haya he mundu uragwa agiko hari undu murito Njoroge agiukaga ni kugia na unity ya kirima ni gucokaniriria andu ametagwo Agikuyu tondu Agikuyu mageire ugi mohigire macoka makigia wiru na makigia wirano. Okay, yeah. Ndaiga atiriri Njoroge oka ndiriga kumwona ndimenyaga na ni murata wakwa ri mwanjikagia njai Njoroge igera kuga atiriri kama witu ni no nyenda gukorwo na unity na unity itu tukorwo turanyitana ithu twambe twiyende tugithi kwenda Kenya ngima tondu no turicoka kwi Kenya yothe twarikia kwiyenda no nginya turicoka Kenya yothe na njuge atiriri mundu wothe muthure kuma MCA mundu wothe muthure handu ni mutongoria na heo gitio kira gigiake na ithwe tuteane across board na njugire atiriri odie gutie odie gutie na nigetha tuhote gucokaniria ruri ruru rwothe ri tumukanire ngoro na twendane na wona twatwa kwaria ri twarie uria tura ngaiga uria ndramini uria ngoro yakwa raiga ti ngaiga no maundu maria maroneka ni contrary ati ngaiga o no ciiko ciakwa ri citiraiga kurikana na miario yakwa ni ngienda ciiko citu cigatwarana na miario itu nigetha mundu uria tugukorwo tukiaririria akakorwo akimenya uria turaiga ni turamini uria turaiga twaga oguo ri tugukorwo twetukanite na ndaiga atiriri tukinyitana tunyitane twina purpose na tukorwo tukimenya ati he andu matuthurire na nithu marorete iguru na gutiri andu angi marorete. Aya thengio Njoroge agithinji tondu ni waragi na ataramu muno ri a maundu ma wendo ri nguonaga na Jane Kiruthi guku ri wendani urehagwo niki kana wendani uthukagio niki ni kwaga guthikaniriria taru mheshimiwa ni murai watiriri na ndirathikiriria taru ndo yarwa ngina online community tukona mbutu ingikoragwo inditu muno kuria YouTube taru ndiratirira live ndiriga atiriri ateti acio kana atagoria tuhete wira ri maundu maria mareka ri na marethi turenda ri hena gap ni tiramenya muku address kwa atiriri ndiwekira andu barabara no agati bara mekwendaga heke ndu mekwendaga na nikyo ndaiga atiriri hindu kuma hindi ya finance bill ni aturutire undu munene muno kwariria andu na kuiguana ugithie area taru no igwa andu amagwo ni marenda mai ni undu turai na mucemanio open wa mai wona ndakinya kundu gwita ugatuanya gari na umaria uhoro wa barabara ya muguga I mean that is what they want okoro wakinya kundu ta Kamenuri na oni magukorwo mena maundu mao so what are we going to do twariria andu itu twarike kwariria andu itu ona ithu turi atongoria na ithu kinya handu na ithu twaranirie kuma iguru kuma munini witu kuma the deputy president twaranirie turi othe niki at the end of the day to campaign ni itu tugi campaign ni twerire mundu wa macani tukarwa macani na ni nithu arorete iguru ni turamaheire mbeca tariu reke ngwire twaroka gukaha kumwira ati ni turamaheire mbeca andu a kahua turaheire cherry fund ni turamiheire bilioni 2 na mathire ma kahua na macani ni turamaheire na he kindu kingi turaheanire budget ino andu ari othe mathambirio na mai no menya hindi ya mai mahio andu acio floods na andu ari othe marikoragwo misplaced because of national disasters maundu mara maimagira uguo niturekirire mariteithagio niturekirire 2.5 billion Kenya shillings ona twarega guka kwariria andu ri ringi mundu uria wainire mai mahiu ri na ndari ara communicate ro kwirwa atiriri thirikari ni rekirire kigina ati ona no twende gukorwo tukimacokia mecine yao ugere hena thina ri niguo gukinya kama gukuritie hau kabere ni muraiga ni mwikite maundu maingi muno no mukiga ni mwigite mbeca guku na guku no mwananchi kuigua
kindu kiu muhukori ni haranyitana ni haranyitana tondu ona kuria tuikarite ni urona economy ri uria hiana na njoke njugio na budget ino tura no ni hindi turekire supplementary budget ya mbere na gutire supplementary budget iri ko budget ya thomo irekirwo tondu ni kurai na kindu turetire cuts ni turatinirie indo nyingi muno na turatinirie indo icio ni undu wa finance bill ya gwari no nginya tungira kiribaribire nigetha tumenye indo iria tugutinia na ngiga ni kurituhite ni undu wa riri riria gugukorwo kegwiro ya mbeca sikinya mashinani riria barabara gukorwo igithondekwo na ku kiandari ni kwandikagwo andu makariho either weekly kana monthly ugakorwo na money circulation riria kahua na macani ma kurihwo niguo mbeca sikinya na kuria gicagi ukaigwa kwina money circulation riria maundu ma gukorwo matari mari heri nikio igwa naguo kuria mashinani ri mbeca sitikinyite mbeca sikinya kuringana na maundu maria mareko guku iguru magutuma mareko kura mashinani magutuma mbeca ciume guku iguru no he kindu kimwe he mbeca cirakinyire na ici tuge ni irakinyire mbeca cietagwo cia inua jamii na ni ndugamirire kuria bunge mbeca cia inua jamii ni cia tumia ni cia andu aria akuru athuri na atumia aria akuru ciana cia ndigwa na andu a disability aria othe twandikithirie last year mweri wa kenda mwaka urathirire twamandikithirie mweri wothe wa kenda wa 10 ona one turamaingiririe na ni maronire mbeca ciao cia mbere mweri wa 7 ni kuonania atiri heno na maundu mega maragikinya kuria ni kuria mataragio kuria matura-ini ukirora taru muthiko atiga kuria marakararia thirikari ake magikiria mukono gugikia Kenya Kwanza kwa marakararia makaiga thirikari ndikite maundu amaririe na kamera no mere atiri umurona ati nyumu ria tongoria uria marauga ri na uria marenda ri na ri nyumu ngata kumaneka na mugata kumekari ni haturora nigo itigakorwo ni ciiraniro asa ni kada na kuheana promises na nikio neke njugi atiriri ukenda kumenya uria gwikitwo ri mundu abagirira na kurekaga representation etigwo tondu na kuona Kenya tungiambiriria riu andu athika mangenjiriria kuona maendeleo makenja gutriko toguo ndakwira na ninjiriga kuona githinji haha na gikirio mbeca cia rami irekirwo iyo acio ni andu athika ndirekirira na nindakorwo ndakwira okorwo nitakura kwa housing ni rathi na mbere kwanja tukinyite tuthiete muno twihakuo gukinya 10th floor ni thiu icio ni kindu kironekana na ndacoka ndakwira atiriri thoko ya kundu gwitagwo Ngoigwari ni hindi rahurwo slab ni hindi suma isi columns cirarugamio nigetha tuohe haha iguru na kundu gwitagwo Kiganjori ni hindi raimire thi na ndakwira ya magugu ni gukorwo ikiambia na ndacoka ndakwira TVET ya Makongeni ni gukorwo ikiambia nayo ndiramiaka na njake nginya kundu gwa gukoma ciana na ndacoka ndakwira atiriri kindu gitagwo inspection center ni hindi turenda kuhura haha okay what does that one mean iyo ni thika ndakwira tabiruka metua ni mheshimiwa Alice inoro Kamau inspection ya thika irako ni NTSA correct ni mundu atuma message correct no gweturite ni World Bank tareke gucokerie na ni acio ni uria kirekega NTSA nwanyita nwamenya ni ariko National Transport and Safety Authority funded by the government of Kenya no funded by World Bank oh yeah okay riwe na weru ukauga niwe asa tikuga ni tareke gwire niwe effort yo yothe effort ni undu wa riri ni kirakirwo kundu kungi yes or no ni kirakirwo Mathira correct ni kirakirwo kurikana how well have you robbed ni makana ti ndo warathirie ni gucaragio ni ndo ngucario icaragio na nikyo ndakura ati no cio igate na niga wega ni NTSA tareke gwire indi igane kwina affordable housing thika nema dinega ati ni ari cio raka itakiri mbeca na andu athika matiathurire ni ati huthagire mbeca ciakwa cia gwaka mathurire kahita tauni kacokia ku gethe mbeca kacokia mashinani he kindu kingi ndio nilio gikuruhanio nakio thukuru wa Kalifarifi wanjiririe atia thukuru wa Kalifarifi wa thukuru wa Kalifarifi wambiririe nyamu cietagwo economic stimulus igiako irathi igire igituika condemned na ugithira yani ugitiganio hiria ndokire DMP ri ngithie ngikiria ku na ngimiambia na ngiambiriria nginya desk ile mathomagira na kuria wothe makomaga na indo iria marugaga nacio ndaheirwo ni Equity Bank na ngiheo ni Bank of Africa na ningi kira mbeca cia CDF na tukithingiriria ciana muno cia CDF thikaga Oscar Baribi as we speak today ina ciana ngiri na
As we speak today, tuturaga ciana more than 50 university. I want to tell you, it took it a school bigger than Alice Nganga. Kiuria kingi. Thika nira tuika ni gutuika city. Correct. Na thika gituika city ri. Ndika ni nyumuria atongoria ku he undu murona he undu mwananchi angeguneka andu matigecire iri gutuika city. Tondu maretigira kota kugia goro migunda plot indo ciothe bikarire living standards na magoti maria marihagio. Ingiuga tiri kindu giothe kingituika city na igunda kindu kiega ni kiega. Ingituika city ri, if it becomes a city, it means kundu ta World Bank wodaiga World Bank ri mari nona ru farafara cia kuingira na kiuma, it is a good thing. Mukoragwo muthondekire muriza go to a standard, a good standard, na ngwira andu agwitu matigetigire because maendeleo moka na maundu mega. Maendeleo moka na maundu mega. Maendeleo ona riu ingihikuka ri ta riu oko nita kuingira thika ni wonaga tukaga na super highway gakundere kiingira ri na kau ni kabarabara ona tukidihetwo handu hanene kau ni kabarabara gukorwo ngiaramia kuma haha roundabout ya ukiingira thika nginya haha riu ukiingira thika ri ni hoete ken ha inyaramirie tondu ni hakoragwo na a lot of congestion haria mwetahire na waititu haria mwatahire mwana ngava tiga hau twatahire hau ni Blue Post riu haha ni haha no flyover na mundu nginake ni imite na Muranga akienda kuingira thika kanene hio kuma hau he hothe nona haha korwo hekiritwo hema tuke tunenehetio guo wothe nigetha ngari cikiungira guo na cikiuma guo ri tugatiga kuheana haha traffic tukiumira na njoke ngwire atiriri mundu gwitwo Kamau ni mujumbe wothe athurire oke Nairobi gutaha indo atwarite kwao na nie ndirenda gukwira miaka ino andu athika maraheire nditahite ni ngutaha because nditahite ni ngutaha kindu giothe ndiraigwa kiega ona ti uguo nginya ICT hub nditahite ni ngutaha that one again tell you ona ndagika ino tukiaria ndakwira farafara iria matika maria me handu papa farafara sikihingura ndingiaga farafara ta ithathatu sikihingurira andu akwa different contractors magikiria maundu ma kuria gwakwa nigetha gukorwo guikarite wega na nikio maheire an opportunity to serve them na njoke ngirikirire tethikiria kaundu kega andu akundu gwitagwo diaspora na ni njui ni kwa murata waku witagwo mundu witagwo ukwa baba andu aku ni magukorwo magioka kuheo kindu gitagwo title deeds ever in the history of that no ikundu ku gwitagwo diaspora kia ndutu ni head verifications rathi na mbere moke maheo kindu gitagwo title deed ciheanagwo no national government neguo ni ministry ta wake ya migunda kwa garana yaku Alice ni ndahita kandi tahite reke kwire ke andu athika muthenya murima tuige siasa kando ru tuge wira tuige ni siasa ni tuga rimo tukaiga siasa kando ru twarie uma andu acio ni ndimatahire neguo kumatahira no matahira bio ni ndimatahire na nditigite kumatahira niko ndakura ati kindu giothe kiriukaga kuria either kia World Bank kana kia GOK it is my duty gutengera Nairobi tondu constituency ni 280 no githie ni hoya na gisavu yes kwa Njoroge ni Githunguri kikana kuo ni matahirwo Niarita muheshimiwa wako na akiariuka arie na uthii wa na mbere wa kuria no ni turi kinya handu nginya ni turi kinya handu tugekira nona kundu gwitawo magogoni na ndirakwira ma kundu gwitawo magogoni ndirambiririe an academy ungithie to ni ndigwikirira indo ciakwa iria njikite ri wone standard na ni public school wone standard ira ndiramigire nayo wingire kundu gwitawo hospital ward MCA waku wetagwo Njiro he thukuru etagwo Jamhuri Primary School ndiramukorire ciana ciumite cigathie yani andu it dine up here negwa no ginya secondary ni hede form 2 na ni gwakwa ndiracenjia ngekira kabro ndireketie guothe no ndirathi ngekira cukuru kabro ngaciikira ngorofa tiko hakarangi ngekira ngaka ngorofa ati ona mwana agithi ku handu ha guthia academy ari ambagiria na guthia public school na ici tondeto cia kwiyugithia ni ciama Njoroge ni watumirwo bica icio ni ndatumirwo ni mundu witagwo Naftali na ni muhunjia akoragwo ku na ngeciona na ngi verify ati barabara waigite rathondekwo
ikiritwo rami mathaa maitũ nĩ mathira mweshimiwa nĩ umuthi mũrabanga atĩa umuthi ndigwa nĩ kwĩna ũhoro wa kwĩhĩtithia ma minister ndaima haha rĩ ndũkĩũĩ nĩ ngoragwo chairperson kũrĩa bunge kũrĩa bunge nĩ ndĩgatua ya kamĩtĩ ĩtagwo social protection no njugaga nĩ kamĩtĩ ya andũ arĩa vulnerable tondũ ndiraga na andũ arĩa akũrũ kadil na andũ arĩa mena disability kadil na orphans wanyita na nikio waigwa ndaiga ni maraheirwo mbeca na njuge no menya he mundu uga ni mamu wao ni aramukirire ni he mundu aiga uguo no wakiona mamu wao ni aratumeirwo no etikia kura gwakwa ru kuu nuona kuria nyitirire no kurathie wega na njuge atiri ni kuria ni gugithie kuria State House tondu ndikiri chairperson othe ni marathie State House ukiona ma cabinet secretary amauka tukirutithania wira nao ni undu wothi wa na mbere wa Kenya riu ri Njoroge ndugitumane State House ndutumane ukoda ndikagia ndakinya State House riugi atiriri riure munene atiriri ndimera we sawa kawaja asali ndi sawa ndimere Jesse no iranegena na no ikwende kare kimengejaga makiria na makiria nigetha mithikire keturikirie hau na itanarikia njugi atiriri niona gwakwa ni nyambitie engagement na the young men and women ndimete the Gen Zs na ndiratiga ona millennium marioho ni ndirenda tukorwo na kwaranire nao na ni ndiramerire ni turikorwo tukiana next week ni gukorwo ndi nao tuthi na mbere ndironire atiriri gutire kimenyo tuire etiguo niguo Njoroge niwe urugamite ni ndugamite wikugwa mundu rugamite niwe ugaga uhoro handu-ini ha tabarĩra no ya Inooro Rũcinĩ tugakwĩra ũtindie wega na tugakwĩra wigithie thayũ kana harĩa hothe gukorwo uthingatithie thayũ Ngai atukinyanĩria tukona nayo mũthenya wa rũciũ tabarĩra ĩno wendete ya Inooro Rũcinĩ njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji asante sana karibu asante